ni akumia muno ni mahinda mange Ngai atuhete mahinda ma mwanya ma kuigua kiugo giake. Jesu augire mundu ndagatura na undu wa mugate wika, indi agatura na undu wa kiugo o giothe kiumite kanua-ini ka Jehova. Ingire tuigue kiugo kia Ngai, na nikio mugate wa muoyo, kiugo kia Ngai kira gigitwikira hinya, kiugo kia Ngai kira gigituonia uria twagirwo ni guikara turi thiini wa Ngai mahinda-ini maya turi. Ni mahinda mena hinya, ni mahinda mena magerio maingi, no ngwire atiri murata wakwa ati ni ihinda ria kurikira kiugo-ini kia Jehova. Ni mahinda ma guikara tugicokaga kiugo-ini kia Ngai, na nigetha tugaikara ta uria Ngai endete. Hindi ria Jesu Kristo okire guku thiri na rikio tungata wake ri, hapo mutharabai-ini agithikwo na akiriuka ri, ni acokire akiambata iguru na ikara guoko-ini kwa urio kwa Ngai. Maandiko mabundithagia atiriri ati Jesu agikua agithikwo na akiriuka ri, we na ni tumwitikitie ri, twakuanire nake, tugithikwo nake na tukiriukio hamwe nake, na nikio tubatithagio thiini wa ritwa riake. Tukibatithio kubatithio wonanagia uguo ni ithui kwihanania na Kristo hari gukua gwake, guthikwo gwake ona kuriuka. Maandiko makabundithia wega makoiga atiriri ni turiukanire na Kristo, na gukorwo turiukanire na Kristo ri ni muturire wa muthemba uriku twagiriire gukorwo tugitura. Ni meciria mariku twagiriire gukorwo turi namo ona turi guku thi. Maandiko mabundithagia twi guku thi no tutire a guku thi, twi guku thi no tutire a guku thi, na koguo ri meciria maitu ri matiagirire gukoragwo guku thi muno. Meciria maitu maandiko mabundithagia magirire gukorwo maigitwo kana makirora maundu maria mana iguru. Kiugo kia Ngai gigatubundithia wega thiini wa Akolosai 3 kuma kamuharika 1, na nituguthoma na uthikiriria wega tondu kiugo kia bata muno, kiugo kia Ngai. Angikorwo ni muriukaniirio hamwe na Kristo ri, uguo ndakuga mundu wothe uhonokete, mundu wothe uthambitio na thakame ya Kristo, mundu wothe witikirite Kristo muturire wake, mundu ucio ri ni ariukaniire hamwe nake. Riu maandiko makoiga angikorwo ni mwariukaniirio hamwe na Kristo ri, gicaragiei maundu maria me iguru, kuria Kristo aikarite mwena wa urio wa Ngai. Ni bado nyita hau wega atiri arata akwa turiukaniirio na Kristo, ni tugicaragiei maundu mana iguru. Guku thi maandiko mabundithagia atiri andu ni meheanaga muno na makerutira muno gucaria maundu ma thino, na maundu ma thino ri matire kiguni. Ungituika uricaragia o maundu ma thino ri, reke ngwire gutire kundu kunene ungithie, gutire kundu kunene ungithie. Maundu ma thino ni ma thino na mathiragira oro guku. Hari bata tunginyita kiugo kia Ngai uguo kiri, tutuike andu a gucaragia maundu maria me iguru. Me iguru ku tukira iguru ri niguo Kristo aikarite mwena wa urio wa Ngai. Koguo nitakuga meciria maitu, ngoro citu tucige hari Ngai, tucige hari morio Jesu Kristo. Undu ucio wi bata muno ngoro-ini citu, ona tunua twitu ni tuyuru ni uhoro wa Ngai, ni tuyuru ni uhoro wa Kristo. Maandiko magathi na mbere kuga atiri igai meciria manyu hari maundu ma iguru, not ma guku thi. Kiu ni kiugo kia Ngai, kaigua wega. Giki ni kiugo kia Ngai, mani meciria ma Ngai. Twike atia
igai meciria manyu hari maundu ma iguru no ti ma guku thi. Maundu ma thi matire kiguni, maundu ma thi matikigutwara kunene. Ni undu ni mukwite na muoyo wanyu ohithitwo hamwe na Kristo thiini wa Ngai. Aria othe mahonokete ri, aria othe mathambitwo na thakame ya Kristo ri, mioyo yao ri ni hithitwo thiini wa Ngai. Yani muturire wao uri thiini wa Ngai. Ogwo niguo kari. Na ni ngeragia nundu ucio ni kumenya muoyo wakwa ni muhithe hamwe na Kristo thiini wa Ngai. Ni na Kristo turi thiini wa Ngai. Na undu ucio no tikagira hinya ndigoku thi na ngitungata. Undu ucio ukandeithia togukigukiro iga kuiga meciria makwa hari maundu maria mana iguru na kumatha maundu maria mana iguru. Muhari wa kana ukoiga Kristo niwe muoyo witu, na hindi iria akoneka ona inyui ni mukoneka hamwe nake na mugae riri wake. Ihini tarora kwenda umithio munene muno kuiga meciria maitu hari Ngai, kuiga meciria maitu hari Kristo, hari na ugai wa riri, ugai wa riri munene. Andu makimatha riri wa guku thiri, reke ngwire tamatha riri wa na iguru kuria Ngai ari na kuria Kristo ari. Tanturora rigi iguru kana matuine kuria Ngai ari, kuria Kristo ari ni kundu gutheru, ni kundu kuhaririria wega, kugutirige ko ona kenini. Na Marko makabudithia atiriri ati we witikiria Kristo ri na ni nditikiria Kristo ri kuri kindu turagite tugakiuraga kwogo gikaga hinya thiini witu. Na niki niguo Marko mekuka muhari ithano Marko makoiga atiri ni undu ucio ri no muhaka mutigane biu na meririria ma maundu ma guku thi maria marutaga wira thiini wanyu, na mone umaraya, urathoni, meririria moru ona gucumikira. Amu gucumikira no undu umwe na kuhoya mehianano. Tarora undu uyu rigi maundu maya ri matiagiriire orona hanini kuoneka muturire-ini witu. Ithuĩ tugaga na niguo kuri ati turi a Kristo, turi andu a Ngai. Maundu maya matiagiriire orona hanini. Kiu ni kiugo kia Ngai murata wakwa, na ni ngienda unyite wega muno kiugo kia Ngai oguria kiugite niguo kiugite. Yes, ati ni undu ucio no muhaka mutigane fiu na meririria ma maundu ma guku thi maria marutaga wira thiini wanyu. Maundu maya ni gutigana na mupiu na nimo umaraya, urathoni, meririria moru ona gucumikira. Amu gucumikira no undu umwe na kuhoya mihianano. Maundu macio matiagiriire gukorwo makionekana hari mukristiano ona umwe. Mundu wothe ugwetaga ritwa ria Mwathani ri Marko moigaga atigane na maundu maya. Na ni wega tugaikara o tukiroraga o mundu agaikara akiroraga. We ndungihenia, we ni wiui ndingihenia ni ndiui. Ngai uria atiriri tweteire Mwathani acoke ri, tweteire Mwathani akonekana ri, na nigetha tuonekane riri wake ri maundu maya ri meho muturire-ini witu. We uranjigua muthenya wa umuthi maundu maya ri no moneke, ni monekaga muturire-ini waku magikorwo meho. Igikuhoya atiriri tigana namo piu. Uguo niguo Marko maroiga ni undu ucio no muhaka mutigane piu na meririria ma maundu ma guku thi maria marutaga wira thiini wanyu.
na nimo umaraya urathoni meriria mo ona gucumikira amgucumikira no undu umwe na kuhoya mehianano no ino tugetire ndi haraga mehianano no mariko maroiga gucumikira that is greed, covetousness, corruption no undu umwe na kuhoya mehianano Ngai aroteithia maundu macio mangiko memurio utigane na mafiu na reke ngwire ni kuri hinya wa Ngai uteithagia mundu gutigana na maundu macio hinya wa Ngai wikuo hinya wa roho mutheru utugi wa Ngai wikuo wa guteithia mundu gutigana na maundu macio maandiko magathi na mbere kuo ni undu wa maundu macio makugwete tuhau na macio tukugwetega ni undu wa maundu macio marakara ma Ngai ni magoka kuri aria matamwathikagira tunyita wega tunyita wega hau na ni kwa tunyita wega gukugwetetwo meriria moru umaraya gucumikira miario miuru maundu macio mothe ri nimo magatuma marakara ma Ngai moke koguo ndungikoro oika maundu macio ucoke gwiciria atiriri ati ni ukaigirwo tha acha Ngai tha aiguanire o riu agatuhe wega wake agatuhe roho wake uri uhotithagia gutigana hiu na maundu macio reke inde mwire kuhonoka na mundu gukorwo mundu wa Ngai it is total transformation. It is total transformation. Ini niguo wega wa Ngai wekaga uguo niguo roho wa Ngai ekaga miturire itu tutikehenie na tutikahenio maundu macio ni matumaga marakara ma Ngai moke na marakara ma Ngai ni makagwira andu aria mekaga maundu macio no muoyo wa tene na tene matingewona na tutikehenagie tugiete Ngai aritha muno Ngai ni igwite thari guguo aria mana kurora maundu macio na kuu tene na ni mandikitwo horo wao mandiko-ini ni tuwi marakara ma Ngai ni mokire tarora ihebi ya Nuhu maundu macio marikuo Sodom na Gomora maundu macio marikuo nete wathi na mbere marakara ma Ngai magiuka andu acio makininwo uguo noguo aria mareka maundu macio muthenya wa umuthi reke ngwire utangitikira kugaruruka utangitikira hinya wa Ngai uguteithie kugaruruka murata wakwa utiri matuine ungethie kaba gukwira uria kuri ona ngiko kanitha-ini ona ngiko kihunjia uguo ndirahunjia ona ngiko ukiina ona ngiko ugitungata ona ngiko ukiheana ona kwirutira kunene ate na maundu macio mari muturo-ini waku no ngwire atiriri hoya Ngai na Ngai ni iguaga na ni aguguteithia na wega wake na hinya wake ugaruruke utigane na maundu macio oro hiu maandiko magathi na mbere kuga ona inyue ni mwakoragwo na maundu ta macio riria miturire yanyu yathagwo nimo kani toguo ona inyue yes ni mwakoragwo na maundu ta macio riria miturire yanyu yathagwo nimo kahinda kau mundu atahonokete kahinda kau mundu atetikitie Ngai kahinda kau mundu atokete gwi Kristo ona inyue ni mwakoragwo na maundu ta macio tondu ni undu wake ni gwagwo mwathagwo nimo no riu ri gutike no garuruku gukite niguo mariko maroka muharika inyanya turi wa Kolosai 3 no riu no muhaka mweherie maundu maya tathikiriria mwendo wakwa tathikiriria no riu no muhaka mweherie maundu maya marakara mang'uri mugu kurumana na kwaria maundu ma urathoni maandiko maroiga no muhaka mweherie maundu maya mweherie miturire-ini yanyu uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga tweherie o biu tweherie o kuna maundu maya ndugakenage angikorwo uri murakari muruga uri murakari
marakara mandiko mabundithagia atiriri thiini wa Jakubu ndukahiũhe kũrakara tondũ marakara rĩ matikinyanagiria maũndũ ma ũthingu marĩa Ngai endaga. Koguo eheria marakara, eheria mang'ũrĩ, eheria muku, eheria kũrumana, eheria kwaria maũndũ ma ũrathoni, eheria maũndũ macio matiagĩrĩirwo nĩ kũgwetagwo gĩkundi-inĩ kĩa arĩa metĩkĩtie Ngai, arĩa moigaga nĩ moĩ Ngai. Mũciĩ ugaga nĩ wa etĩkia mendete Ngai, maũndũ maya matiagĩrĩire gũkorwo kuo. Tũratũrĩke atĩa? Meherie. Koguo wewe ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ maya na wamarora mũtwe-inĩ waku meho, meherie, meherie biũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amũkĩra hinya, wamũkĩra ũhoti wa Ngai wa gũkũhotithia gwĩka ũguo. Ngai ndangĩtwĩra twĩke ũndũ tũtangĩhota. Atwĩra twĩke ũndũ ekaga ũguo, agatũhe ũhoti wa gwĩka ũndũ ũcio. Ndũngĩhũra gĩthũri atĩ ũhũthĩre hinya waku wa ũmũndũ gũtigana na maũndũ, ũkũgeria no ũkũremwo. No wamũkĩra ũteithio o mũthenya o mũthenya, ũteithio wa Roho Mũtheru, ũteithio wa wega wa Ngai, ũteithio wa tha cia Ngai o mũthenya o mũthenya, maũndũ macio nĩguo ũkũhota kũmeheria kuna. Mwathani agocwo. Maandĩko magathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩ, kamũhari ga kenda, tigai kũhenanagia inyuĩ ene nĩ ũndũ tigai kũhenanagia inyuĩ ene nĩ ũndũ nĩ mwĩyaũrire ũmũndũ wanyu ũrĩa mũkũrũ na mĩtugo yaguo wothe. Hĩndĩ ĩrĩa twahonoka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twakorwo thĩinĩ wa Kristo rĩ, na marĩtwa maitũ maandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo rĩ, ta rora maandĩko maroiga nĩ kwĩyaũra mũndũ ũcio mũkũrũ wa tene, ũcio wathiaga na maũndũ macio, maũndũ ma maheni, maũndũ ma ũrathoni, ũcio weriragĩria maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩ kwĩyaũra. Tũkoragwo twĩyaũrĩte biũ. Nĩkĩo tũrerwo tigagai kũhenanagia inyuĩ ene, tigagai kũhenanagia. Tathikĩrĩria, thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, kwĩna kũhenania kũingĩ. Thĩinĩ wa biacara rĩ, kwĩna kũhenania kũingĩ. Ona thĩinĩ wa bũrũri rĩ, kwĩna kũhenania kũingĩ. Atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ, maandĩko maroiga tigagai kũhenanagia inyuĩ ene. Stop lying to one another. Stop lying to one another. Tigai kũhenanagia. Maheni nĩ moru. Maheni nĩ moru. Nĩ mwe maheni nĩ maru. Maheni nĩ ma mũcukani. Maheni nĩ ma shaitani. Atũra ahenanagia kuma tene, na maandĩko maugaga nĩwe ithe wa maheni. Nowe andũ na matukagia ithe. Amen. Ngai ndahenanagia. Koguo angĩkorwo ũkĩhenania, angĩkorwo ũkĩhenania, no wĩyũrie atĩrĩ, thoguo no. Maandĩko maroiga tigai kũhenanagia, tigai kũhenanagia. Amen. Na tũkĩrĩkĩrĩria kamũhari ga 10 gakoiga atĩrĩrĩ, twĩyaũrire mũndũ ũcio mũkũrũ, tũkĩhumba ũmũndũ mwerũ ũrĩa ũrerũhio o nginya ũgĩe na ũmenyo ũhanaine na Ngai ũrĩa waũmbire. Tanyitai rĩngĩ, mũkĩhumba ũmũndũ mwerũ. You put on the new man ũrĩa ũrerũhio o nginya ũgĩe na ũmenyo ũhanaine na Ngai ũrĩa waũmbire. Tũtuĩkĩte ciũmbe njerũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũndũ mũkũrũ tũkĩyaũra, tũkĩhumba mũndũ mwerũ. Mũndũ ũyũ mwerũ rĩ, kwao rĩ nĩ matu-inĩ. Na nĩkĩo agĩe na kwĩrirĩria na kũnyotera ũhoro wa matu-inĩ, kũrĩa Ngai arĩ na kũrĩa Kristo Jesu arĩ. Ngwendaga kũmũririkania ũguo atĩ tũma thei ũguo Jesu abundithirie thĩinĩ wa Mathayo
ithathatu kamuhari ga 33 fundithirie akiuga atiriri thiini wa Mathayo ithathatu kamuhari ga 33 na ni karingaine na ndumiriri iho no abai musharie uthamaki wa Ngai na uthingu na maundu macio mangi mothe ni muri heagwo tanyita ndukarute hinya waku ugi waku kumathaga maundu macio mangu kuthi uguo acha wirute kumatha uthamaki wa Ngai no uthingu wake maya mangiri Ngai ri nyari kuheaga lakini tuthondeke miturire itu uria yagirire nginya ihinda riri turi mawira gutire besha turiga gutire no kanyizo uguo gwire besha gutire no Ngai aruga atiriri dhahabu ni yakwa fedha ni yakwa thi na uyuriru wothe ni wakwa rekei twihoke Ngai ucio ugaga dhahabu ni yakwa fedha ni yakwa twihoke Ngai ucio ugaga thi na kile giothe gikuo ni giakwa ni twihoke Ngai ucio nigetha tutikainaine na ndimwira atiriri Ngai ucio ri nyare chomanagia na mabata maitu ihinda-ine tariri Jesu alitufundithia kuhoya atutugage ithe bitu wiguru leitwa ryaku ni riamurwo uthamaki waku uke wendi waku ni wikwo gukuthi o tore wika guku iguru ni twiriragiria uguo muturire-ine witu micii-ine itu makanitha-ine maitu biacara-ine citu ni twiriragiria uguo atu wendi wa Ngai ni wikwo gukuthi ni wikwo guku o toria wikagwo ku iguru wendi wa Ngai ni mutheru wendi wa Ngai ni mukinyaniru meciria maitu na ngoro citu ni tuciige kuo tukegwa atiriri o Jesu akibundiria ati na umenyiithu itu ri tutikamigege guku thi kuria engirio ni memenyi kuria engeigu indi tuigage muthithu witu tuigage iguru kuria gutari muici ungiingira kuo kuria gutari memenyi na kuria ngibutha andu aitu ngoro citu ni tucige matu-ine ona mithitho hitu utonga witu uria wa ma our real investments hini ni tucige iguru ndimwira wahega hindi no ya corona utonga muingi ni uthiete utonga muingi andu maigite ri no ri with corona utonga muingi ugathira no ni kuri utonga utathiraga uria uigagwo matu-ine na kuiga matu-ine ni kuhuthira kumatha uthamaki wa Ngai no uthingu wa Ngai kiria kiheanagwo thiini wa Ngai gitiuraga orona hanini na ingiguthaitha utonga waku na irio iria Ngai akuhete urocihuthira gutwarithia uthamaki wa Ngai na mbere mwathani witu amurathime mwathani witu amwike wega ngirikiriria ningimuria na gitio kuringana na uga wa kiugo kia Ngai tuteithie mwathani na indo iria atuhete kiu ni kiugo giake teithagiai Ngai na utonga wanyu teithagiai Ngai na indo iria amuhete macio no maandiko matheru na ihinda riri uguo kanitha itaragomana na mugaikara murigitu mungiheana atia ni tuheane kuhitukira M-Pesa o uria mundu arihaga thitima ri akathie pay bill ri uguo no gutura heana tithe no gutura heana offering mihothi itu tugathie M-Pesa ugathie lipa na M-Pesa ukapenda pay bill number business number 247 ugacha ugathie account number 332549 hatch ukandika sadaka kana tithe kana muhothi uria ungikorwo ukiruta then ugekira ni mbeca cigana uraheana alafu ugekira pin number yaku na ugakiheana already pay bill business number 247 account number 332549 au mundu akahitie
332549, then nä mbeca cigana ukandika wacoka gäandika pin na ũgatũma. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega. Mũrĩ arathime, tuonane mũthenya ũngĩ. Amen.